Mũmemerekia wĩ gatũ kuma ceceni ĩmwe ĩrĩa ĩ gatũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, one of the leading Kikuyu radio stations, nĩarakorirwo agĩtũngana na mũtino wa ngari na aingĩrĩte nenda-inĩ ciake kũrĩa aumbũrĩte ndeto ici. Oho agĩkiuga ma nĩ Ngai ũrakorirwo akĩmũhonokia, atĩ tiga nĩ Ngai he could have not made it into this new month ya August, mweri ũyũ tũingĩrĩte wa August ke ndangĩawona. Na aingĩrĩte nenda-inĩ ciake kũrĩa arekereirie nginya mbica from the accident, ũrĩa ngari yake ĩragĩkorirwo ĩgĩthũkangio ũru mũno in this accident, na agĩkiuga ke nĩarakorirwo akĩhonoka mũtino ũyũ, no nĩarakorirwo akĩona gĩkuũ na maitho, but thanks to God he is okay, he is alive, he is safe. Ngai nĩarakorirwo akĩmũhonokia. Na oho agĩkĩra mafans na arũmĩrĩri ake atĩ he is okay, na akĩmendithĩria a happy new month, agĩkũngũĩra gũkorwo atĩ he is alive and happy to see this new month ya August. Na mũmemerekia ũyũ nĩ Gũkena FM's Gaikamaba Mwangi nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake where he shared the news, akiuga, "Shetani alikuwa ameamua sitaona mwezi wa August, but thank God I'm still alive. May God Almighty protect you always as we enter a new month. Happy new month, watu wa Mungu." Na niho aracokire gũkorwo akĩrekereria mbica ici Gaikamaba Mwangi, agĩkiuga atĩ shaitani nĩarageretie gũthararia maica na mũtũrĩre wake, no Ngai arakorwo wa kũmũthara na he survived the accident. As you can see, ĩno nĩyo ngari yake, and he also shared a matatu, matatu ĩrĩa maragĩkorirwo magĩkuruhana mũtino nayo. Ngari yake na matatu ĩno nĩcio irakorirwo ĩgĩkuruhana mũtino-inĩ, na agĩcokeria Ngai ngatho cia mwanya mũno nĩ kũmũhonokia, na agĩkiuga he is lucky to be alive and to also see this new month ya August. Na thutha ũcio mafans ake na macambĩki a Gũkena FM nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene mũno magĩkũngũĩra gũkorwo atĩ their favorite presenter Gaikamaba Mwangi survived the accident. He is okay, he is well, na thengia wa mũtino ũyũ nĩaracokeria Ngai ngatho cia mwanya mũno nĩ kũmũhonokia, ona magĩcokeria Ngai ngatho for saving his life in this accident. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.